Good, thank you. Mwiroreri ugithina mbere na kwirorera Inooro TV. Riu reke tutonye proper itura ria Kieni. Na Kieni ni kuri mwene. Otoria raigura President Uhuru akiuga mzee wa kijiji East Africa ni President Museveni wa kuria Uganda. Tukigira itura ria Kieni ni ndio ciuria nyingi ni igoka na hari mundu ugutumite kiuria kia barabara ya Kimahuri na uhoro wa mai icio ciothe nĩ no igoka na ingĩ nyingĩ mwiroreri ngwenda unyitanĩre nani kwitukira namba SMS ni 22488 amutwe na mheshimiwa Kanini Kega uria mwathurire ria keri kumucokia arita mubunge wanyu wa kuria Kieni CBS Honorable Kanini Kega. Thank you bro Kamau. Yeah? Na ni wega tondu rire wagota CBS ndui kaundu kahuru. Ni ngarano anene yo. Irone chibo na itimurira kana mwaki. Rirarire mboka. Na ngikenaga hingo ciothe. Na mwaki ucio ndugicina kana. Ona riria Ngai endaga kuheana ndumiriri. Nginya hingo ya mutha. Ndumiriri ya Ngai hingo ciothe yukaga na mwaki. Mwaki hingo ciothe tukoragwo wa gucina. No onanagia authority. Niguo. Ona tene ndaiguaga kundu andu mangiendire kumenya handu hena undu ri. Oya gicinga oguo ri. Ona kuria Vatican riria marathura pope mweru ri gitika mwaki gagakagio ndo gakiumira koguo mwaki onanagia tongoria na onanagia authority no ne kuri mwaki mwega na mwaki muru of course mwaki ona gukiragwo mwaki wakira muno witunyaga ki nyama mwaki ungeneneha muno ri ni witunyaga nyama ona ne kwiragwo tongoria-ini atiriri niguo utongoria ndugakuhiririe mwaki muno tondu wahota kuhia ningi ndugagithie haraihu muno ni kuigua heho koguo Kanini Kega gakoragwo hau gatagati. Aya, thank you, karibu sana andu a Kieni ciuria murie kuria wona ndarikia kumuria ciuria igiri ithatu guo cia maundu ma bururi muthenya wa muthi mheshimiwa Kanini Kega muma kana mwari mucemanie andu a Jubilee no horo ucio kianirirwo kwacokire kurathia ati riu ningi utire mucemanio kana wa mbere ni gukienda gukioya mweke gukigeithia erori hari othe mari muno wa kuregwa kwa Kieni tondu tigane yo kama undu ngijita guku na ndi macokagiria ngatho tondu ndi majokirie itena ria keri na niwe gucokia itena ria keri en especially gitaro kiu Nyeri kundu itagora Laikipia na Kirinyaga ndo ndi majokirie ugu ni njokagia ngatho tondu ni monire hari kindu tutiganitie gwika na makiona hena potential na wira no twatwarithia wa keri ni ati njuge ndi wa kiama kia Jubilee na kiama kiu twambiririe nakio o 2013 iri URP na TNA but tuoka 2017 tukiuga ni wega tukorwo tuli family imwe na family yo ni tuthiite wega tondu ungikiona family ego icokio itena ria keri ri oguo Kanini acokirio ri ni gukiona nginya na Kenya ni mari na mwihoko na mena mwihoko na ati nituguthie twi thabari imwe ni kwari na ni gwatanyitwo gukorwo na mucemanio wetitwo ni Secretary General na it's very unfortunate tondu riu ugu turaria Secretary General wa thibitari acemanitie na mutino wa barabara agithie mathiko ma president wa keri wa bururi uyu wito wa Kenya ugwitwo Daniel Arap Moi na Ngai amuhe kihuruko gitathiraga mundu gwitwo Moi ni kwabangitwo na gukararirio mucemanio no amwaitu ni twageragia gwiciria mucemanio wetwo consultation na mucemanio wa kiama wetagwo mucemanio wa kiama uria uikaragirwo thi na mundu uria ukoragwo agita mucemanio ucio ni mundu wetagwo party leader kuringana na gatiba ga karia tukoragwo twinako ga kiama nigetha riri matua maria mothe magutuo kou makorwo ni matua mekiritwo mukonde ti kwaria tondu riria wetwo consultation ni riria andu marageria kwaraniria mari oaiki makiariria muno na nita kuyariria na consultation ni mundu no aciike okundu kuria guothe angihota gwikira taru consultation twikaga nyingi muno kuria bunge riria turenda kuhitukia kaundu na consultations no ciikirwo anywhere tukubatara mucemanio to cio secondly ni mwitura na kahinda karia turai na morning na tugicaka ya gikuo gia president wa keri koguo maundu macio tutigira hotire kumekaniria me hamwe na ithuĩ tugithie mbere ta kiama tondu ni turoraga Jubilee to kiama kiria kiri kuo bururi-ini kuna ciama nyingi na muno hari kiama gitagwo ODM
kuri Wiper macio mangi na andu acio ungimarora ona jaya mihaka itu ungithia Tanzania ni kuri chama cha Mapinduzi ungithia South Africa ni kuri kiama gitagwo ANC taberugamire hau tondu kiuria kiria ndeyuria ni riri murare mucemanie niki yani niki giki kiratumaga kwendwo gucemanio ni ambunge ya Jubilee Secretary General ndwe niwe wetanite mucemanio na ugite ni agukiheana agenda cia maundu maria mangikota gukorwo makiaririria na ndirecira hihi ni maundu maria makiri bururi-ini no nie murugamo wakwa na uria nginyo na riu ndinaguo ni ati kiama gigicemania kibataire gucemania kiri properly constituted gicemanio giikarirwo mwene giti ari we party leader nigetha mateto iria ciothe tukwaririria ri ikorwo ni ndeto igwikirika mukonde ti ndeto consultation ine tureka ona taira turae na consultations kuria bunge kugo ndeto cia guthondeka cia gwita mucemanio wa consultations ri indigwiciria no ngorwo haya no gukorwo arima miario tukoretwo tukigwa ati ni kurabangwo kweherio kana kuhagurwo ite-ini kwa atongoria aria mari thini wa kamiti tiganite cia bunge na monekanaga mari mwena wa Ruto muno gwikirwo andu angi kwina jama ya muthemba ucio jugi atiriri kama last kiumia kiu kirathirire nirio turakinyire nuthu ya kuma riria twathurirwo turi bunge thiko ithiaga twira matuko ni nguririria twi nuthu na hingo cio nuthu tamu na hingo ciothe mundu ari guthie thabari ni ari gukinya nuthu ni arugamaga akoria atiriri hihi njira iria ndirathiira noyo ona rimwe mundu ni arugamaga akoria mundu uri barabara-ini gacira gaka noko ga guthie gwa Kamau akang'ethe hau niho tukinyite na tondu riu twina gitina kia miaka 2 na nuthu nigetha tuhingie ciiraniro iria ciothe twiranire ciirano nyingi muno rimwe mundu ekaga mid term evaluation ona ciana ndireciria ni irathi umuthi ni irathi mid term weekend no ni mara ona ithuĩ ni tureka kindu gitagwo mid term evaluation twi thuthuria turia atiriri hihi andu aria twi nao kiama-ini gitu kia Jubilee leadership-ini ya kuria bunge ni maratwarana na kioneki gia kiama gitu na kioneki kia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha tugakinya 2022 na tinigetha twakinya nigetha tondu tamu ya president irathira 2022 tondu nikio turakaraga rimwe waigua andu makiambiriria kwaria ndeto cia president gukira 2022 tondu mandate ira president yari nayo ni yaginya 2022 na between now and 2022 ndukubatara tukiruta wira na niho mundu yuragia atiriri hihi andu aria twi nao twi na mwari omwe twi na murugamo omwe na decision iteyo ri itua tariu ri rituagwo ni uria mwene ndeto na mwene ndeto haha mwene kioneki ni mugathe president Uhuru no acomore machiameni makamiti agira president agicomora machiamani makamiti kiria president agicomora kana agichenjia kiama kiria kingichenjia kiama no gichenjie utongoria wakio kuria bunge haya na then giachenjia utongoria wakio bunge aria magukorwo mari kuria bunge tondu ithuĩ tutithuragwo chairman-ini uria kwerwo na gukunja mundu athuragirwo kuria bunge ni turanyitana koguo kungichenjio na guku iguru ri hihi kwahota kugia na gucenjia nginya machiameni haya thengio muno mweshimiwa Kanini Kega reke ngorie undu woiga wauga ati mwabunjire URP na mugibunja TNA mukigia na Jubilee ni ma andu aria mari Kenya hindi yo ni mekuririkana na mugituika family imwe na mugithurwo 2013 na mugicokio 2017 muri o family imwe na umuthi ukuratuika family yanyu ni ingirite mugeni kana ageni mokite kumethumbura tondu mbere ya family ino irari njega muno intact no umuthi ni roneka ta etari guo kama biuga atia kwi mugeni wa ingirite family ya Jubilee kumihagarania Kamau in 2013 2012 twagire na ngeithi cia andu eri ngeithi cia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arugamirire ruriri rwa Gikuyu na muheshimiwa William Ruto arugamirire ruriri rwa Kalenjin na ni uwe ngeithi icio mageithanirie na makiuga atiriri ndurire ici igire iturite iruite o githurano kia hituka ona rimwe gutare githurano andu aya maturite maruite na makiuga atiriri ithuĩ turenda tu kugeithania nigetha ona kungikatuika ona rutikwe utongoria wa bururi uyu ndurire ici igire itikarwa na tuki achieve uguo na makiuga atiriri tukiongererwo ni Ngai ni undu wa gukorwo tukionania ikinya riu riega tukigia na utongoria wake wa bururi
na tugika githurano tukigia kindu gitagwo 50 point plus 1 na plus 1 yari ngiri 8,000 50 plus 1 yari ngiri 8 mwena uria ungi wa mung'ethaniro utongoretio ni Raila ri wari na 49%. Tukirikia githurano gia 2013 tugiuka githurano gia 2017 o tuete thirikari tuete bururi nuthu tondu iditirari twari bururi nuthu tugiuka githurano gia 2017 tugika githurano tukiona 50 plus 1 again neno plus 1 ri yari ngiri 20 about ngiri 26 nituongereire hanini yuka ngiri 26 no githurano gigikanjwo ni Chief Justice na Chief Justice ni Supreme Court sorry Supreme Court igikanja githurano ikiuga okuo ringi na tugicokera githurano na gukigia ati uria twacindite akiuga ndagucoka githurano-ini bururi ukigayanuka o gatagati o uria kura ciathiete ukigia miario ati kuri pwani si Kenya ukaigwa ginya ni ukuririkana kama utondu kaingi ni turiganagirwo muno ginya kuri map ya coragwo uria bururi wa Kenya ukugayanio bururi wa Central na bururi wa gugu kungi Kenya Republic of Kenya ukigia ndeto ciokaga every Monday kono uririkane ahoria biashara guku town matikaga biashara every Monday na ni ho president yerithia atiriri agikira handu akiuria atiriri ni president wa Kenya na ginyona igenda gwathana na thie na mbere ri no gwathana na aria magukienda gwikua ni marithia magikuaga etondu every Monday nikura ikorwo na bara no president yake make decision yakiuga atiriri acha ha ni ndathire ngigeithia mundu kana rurire twamenanite muno na tukiguana na bururi uyu kahamwe hihi ingithie ngeithie mundu uyu tuturaga tuhuranaga nake oke tugeithanie hihi bururi uyu ungi no oke hamwe tondu haha ngwirire kiambiriria ngeithi cia mbere ciari gatagati kwa ndurire igiri Gikuyu na Kalenjin no ri president nioka ariwe presidential candidate na niwe president wa Kenya wa mwena wa Jubilee oka ageithia mundu uri uratongoria gicunji kiria kingi kinuthu kia bururi wa Kenya Raila Amolo Odinga kuguo in 2013 twari na a good idea in 2019 riria president ageithirie Raila it became a better idea kuguo ri president ri augire atiriri reke tunyitithanie ndurire ici ciothe tukorwo tukiaria na mwari umwe na twambe tutige kwaria uhoro wa githurano twambe twarie uhoro wa gucokaniriria ki bururi fast forward hari kiuria giaku niki gwagithire gwatuika ni gwoyuka mugeni no mundu yendete muno ungithura riria muroka kunyitithania bururi no mundu wina maundu make maria arayendera tondu hihi ndarenda space yake yoeke na ngihena ngerekano ino ri no ekorwo ikiingira kana rimwe yae kuingira na mwena umwe athuri atene ni metikagirio kuhikia mutimia ungi wakorwo ena mutimia wa mbere na ni kuhikia mutimia wa keri na wa mbere no nginya ngietekereria reke ndirenda gutwara ikinya gwa ikinya muthuri angiamekire decision ya kuhikia mutimia ungi na ni gwetekeretio ri mutimia mugi uyu wa mbere tondu no we ngatha hingo ciothe niwe wetikagira ona akauga ati mutimia uyu ni aguka kundeithiriria ki wira wa keri niwe wamenyaga ati ni no ningo manage ginya mutimia uyu kuguo kana ni ndemuonagia kina kirihana riria indo turimaga mugunda uyu turi indo citu ni ici agoka na akamu manage no angiaregire muthee uge ati no akuhikania finally we mutimia uri ngathari we koraga ni utindikirwo nja ni undu wa kwaga ugi no uri mundu mugi ugwetikira oyoke na mu manage na family yagire na nginyo na mugie ciana tondu utonga wari ciana riu utonga witu ni ciana kana bururi uyu witu wa Kenya wothe ucokete uri kindu kimwe no mwe no mundu mwe waregire na ndigutinda ngigweta waregire ngeithi ici cia keri na ngeithi icio aciregire ni undu wa maundu make ma kwiyendera tondu riu akire akirora mundu uyu uroka kuingira uyu warehwo ni getha gicunji giki kia bururi kiingire bururi ukorwo uri kindu kimweri we arodirie akiona aca nie ni ndirenda giti gia president 2022 na mundu uyu uroka ri hihi ahota gukorwo akienda giti gia 2022 no ndari auga ati ni arenda giti gia ki gia 2022 korwo munini wa bururi no etikire kana korwo ni ere batoni yake etikire tukorwo tukiguithania ithuothe ona gutingikorwo kwina bara
ona gutingikorwo kwina thina tondu kwiragwo riria tuoko tuingi tumenanaga tukiria no tuoko tuingi ona korwo ni mugunda mwathie kurima na nikio ndenguheire ngerekano ya micii family iria yari na ciana nyingi nginya ona migunda yao yakoragwo iri miega migunda yao yakoragwo iri minene ni makoragwo na ng'ombe nyingi na muthee ni akoragwo ena utonga munene. Haya, thengio mheshimiwa, nigetha tuthie gwaku matikanegene ati ngikurehire na ndirakuria ri tatwire atiriri haha tuona kuria Kabarak Senator Gideon Moi ane omuthengi ri ona tuka 2022 kiri haraihu ri muthengi urambora ne omuru wa nyina arauga cha ni uyu uri na niwe munini kwao harauga atia wathoma hena yani undu ucio uratuonirie ati ha Gideon ane ucio ni very symbolic tondu o Africa naine kana undu-ine witu riria mundu anengerwo muthengi uguo ni kuonania we niwe wanengerwo matamu ma utongoria na tofuru ona ndanero anengerwo matamu ma utongoria wa family in fact mundu wetagwo Raymond uri wa nani wa kamiti yakwa aramwirire guku gwitu mucii ni no nie koi guku tondu niwe mukuru no utongoria wa giuteti ni twakunengera koguo ndeto iria ciothe irari cia baba ni twakunengera in fact ni riu njetereire kuona Gideon ukuma kiruru-ini gia ithe tondu tene araturite ari kiruru-ini gia ithe riu Gideon ugukorwo akerugamia na maguru make Gideon ureketio uria ngoru kana nyamu icio mbukaga itwaraga mwana kuria iguru itwaraga icui kiayo kuria iguru gikarekererio gikerwo riu niwe wibange na ku riu ni tukuona Gideon ukumira ni tukuona Gideon ugukorwo ari na assertiveness no kiria ngenirie Gideon kana ndeto iria ndirona ga TV-ini ndinahota guthii kuria mucii ndirari gwakwa Kieni ni anengerwo muthengi ucio kana anengerwo gacumu kau kwinyihia kuria ari nakuo ni kwa makirie na ni kwa ngegirie tondu it was very humbling koguo riu kiria turakihoya tondu ni anengerwo mantori nake ni akitwarithie ndeto ciao tondu icio ni ndeto ciao koguo twahota kuona maundu magikorwo magicenjia kundu gwitagwo Rift Valley tene kurari mundu umwe riu gwahota kuona another center of power humility na ni wega guo ni wega hingo ciothe onio mako make decision as Rift Valley ore ithu na ithu Mount Kenya tukoragwo tumekite decision tukauga atiriri mundu uri uratutongoria kahinda-ini gaka ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na direciria ni akoragwo haina umuthe mukigayukanite tugatongoria no Rift Valley ri ti mwana wa gutongoria of course mutongoria ni President Uhuru ari mutongoria wa Kenya. Rift Valley tha ici ni kwagia mutongoria ungi uretwo Gideon na andu maroe ni Ruto guko kwanyu na kune mwagayukanire Tangatanga Kieleweke maretwo atia ciangi icio no marundurundu mari kuo ma maundu na nie ndirauga atiriri mugikuyu ri tunindi mugikuyu na ni njui mugikuyu ri akorwo huana ri mugikuyu huana ni mukathoreki piu ahuana kathoreki biu uria kathoreki ati uria guthiaga na mbere kuria Rumu no guo guthiaga na mbere gwatuika ati muthe ibuku riria rirathomwo Rumu ni marikori no rio rithomagwo nginya kwanyu gicagi gia kwanyu uguo no kuhuana mugikuyu gutiri hingo agetikira kugayukana ringi gutiri hingo mugikuyu agetikira na niguo undu ucio niguo uraturakaria tondu riri hari mundu roka gucera matura-ini ma gwitu ona umuthi ni ndiraigua ari kundu gugwitwo Nyeri agoka gutuika kindu gitagwo balkanization inyuĩ andu a Nyeri mukerwo inyuĩ muri andu a Nyeri tukaririkanio riu wega ati inyuĩ muri andu a Nyeri inyuĩ andu a Kirinyaga ri nakoya andu eri Nyeri agakona andu eri Kirinyaga mukerwo na inyuĩ muri andu a Kirinyaga Murang'a na inyuĩ mukerwo muri andu a Kirinyaga Rift Valley gikuyu kia Rift Valley gikerwo inyuĩ muri andu a Kirinyaga kia Rift Valley ona Meru marerwo riu ati kirima kia Mount Kenya kiriho mationekaga tondu kirima kiriho no gutire hingo turitikira guthii gacira kau Kamau riria biringi kahuhwo ya guthii ndeto cia githurano riria biringi kahuhwo kwirwo ati riu ni turenda gukinya ndeto cia 2022 I want to assure you Kamau mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya akaria na mwario mwe koguo ndeto cia kuga ni tugayukanite ri icio ni ndeto iria irageria guthondekwo nigetha ati tuoneke ati ni tugayukanite ta Baruya ithu gutirigo tugetikira kugayukana ugu tutigetikira kuthia na mwario mundu gwitwo Ndungu kuma Githongori kanini kega hari kindu athomire kitu hindi ria mheshimiwa Kuria aingatagwo
Wanjikũ wa kũu amwĩrire atĩ atongoria kĩereweke anga nĩ mũhenagia president ndũng'ũ kuma Gĩthũngũri. Reke njuge ndeto icio Gĩconoko kĩrĩa kĩarĩ Kitui. Gĩconoko kĩu nĩ Moses wereheire. Nĩwe wereheire. Niĩ ndarĩ kuo Kamau na ndaumĩte Kĩeni gwakwa ngathiĩ na magũrũ ngathiĩ na ngari ngĩrĩire Kĩrĩnyaga ngakĩrĩra Embu ngĩkĩra ũguo kũndũ kwĩ barabara njega mũno ndathire na rami nginya Kitui na ngĩkinya tene na ngĩikara thĩ na everybody else agĩikara thĩ na Kivutha Kibwana akĩambĩrĩria gũthoma resolution ciao. Hau nĩho Moses Kuria mokire na helicopter na onyite mokire na helicopter na magĩthiũrũrũka harĩa igũrũ nĩgetha manauci nĩ maroka magĩcoka magĩka kĩndũ gĩa gĩconoko magĩũka rĩrĩa resolutions cia andũ a Kitui na Machakos cia ikamba cia thomagwo hingo nĩrĩo mokĩire gatagatĩ mena nyanake ta 20 makĩrũgamia nginya mũcemanio nginya handũ Kivutha Kibwana atigire kwamba gũthoma resolution. Koguo mwĩragwo wa gwĩcotha rĩ ndũrĩ ruo ndeto icio ciothe korwo Moses mokĩte tene korwo mũndũ wĩtagwo Kipchumba mokĩte tene gũtingĩarĩ gĩconoko ta kĩu. Moses we mwenyewe nĩwe weikaririe thĩ gũtirĩ mũndũ wamũikaririe Kamau ũndũ ũrĩ gĩconoko na wĩ mũthuri ndũbataire gwĩkaga maũndũ mamwe ta macio tondũ korwo nĩ mokĩte tene niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa matabanagia niĩ no ndaugĩte nĩ tũkũmahe kamweke nĩgetha makorwo makĩaria mauge ũrĩa makwaria no ningĩ Kamau finally BBI no tondũ ici nĩ icanjama andũ mathire gũthondeka rĩ andũ a Mombatha nĩ maheanire memorandum yao wega biũ na makiuga maũndũ marĩa marenda gwĩkĩrwo kũu Moses yekaga Managĩ nĩ maneanire memorandum yao forget about Managĩ marĩa mekirwo nĩ Moses kũndũ gwĩtagwo Nyanza rĩ nĩ maneanire memorandum yao na makiuga nĩ atĩ marenda gwĩkwo andũ metagwo Western rĩ nĩ maneanire memorandum yao hihi Kamau tũgathiĩ Meru mweri 29 twambĩrĩrie tũtarĩ na memorandum itũ tũtarĩ na ndeto ici cia kuga atĩrĩrĩ one man one vote one shilling tondũ yo no kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngĩtũteithia. Koguo handũ ha gũtũrehera Managĩ macio rĩ ithuĩ tũrenda ũgoka mĩcemanio ĩrĩa tũgakorwo twĩ nayo tondũ tũgakorwo na mĩcemanio ya town hall each and every county constituency nĩ ĩgakorwo na mũcemanio wao nĩgetha mathondeke memorandum then mũthenya ũrĩa mweri 28 nĩ tũgakorwo na mũcemanio witũ wa Mount Kenya yothe nigetha na ithuĩ tũthondeke memorandum itũ ĩrĩa tũkaneana kũrĩa na ndĩmahoe nyamũ cia ibindi cia sarakasi nĩ ithirĩte hihi bũrũri kũrĩa kũngĩ makũneana maũndũ mao ithuĩ twambĩrĩrie gũtigwo haha tũhithĩtio kĩnyeki-inĩ kĩmwe tũhuanĩte Ndutura Karimu tondũ tũroka kũhenio haha atĩ twĩragwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda twarĩrĩrie ũhoro wa majani ũhoro wa cukari BBI-inĩ maũndũ ma cukari na majani na kahua to nginya mekĩrwo BBI tondũ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta maũndũ macio no tũmekĩre kũrĩa bunge na nĩ tũrameka tondũ tarĩ ũguo already twĩna birioni 3 cia kahua mũcere nĩ ũronire nĩ marambĩrĩrie kũgũrĩrwo ciringi 85 na ti maũndũ marokire atĩ tondũ Moses Kuria na andũ arĩa angĩ nĩ mararirie maũndũ macio mothe rĩ tũmabactĩte budget-inĩ na niĩ nginya iria tondũ kamĩtĩ ĩyo bini mbeca cia iria irĩ gwakwa rĩ mbeca icio ciothe nĩ twacibactĩte kũrĩa koguo gakiuga atĩrĩrĩ makiritithie thuti kagĩo mweri 29 turenda gukamona mokite tene maikare thi nituka gutiri mundu takahe nafasi ya kwaria na ndeto ici cia Managĩ ciehere tuheane memorandum imwe ya Mount Kenya. Haya thengio tuhomokero hanini ndacokereria niguthi na mbere na kuthoma ciuria cia nyundu na mawoni maria muratuma goko studio turi na mweshimiwa Kanini Kega mubunge wa itura ritagwo Kieni riria riri thiini wa county ya Nyeri moka kwanyu andu a BBI mukaneana ki